macoka bunge na nigetha metikire guikara thi. Tuko na imani ya kwamba mazungumzo ndo yataleta suluhu ya changamoto ambazo zinatukumba. Na jambo ambalo ninataka kusema ni kwamba hatuwezi kusema kwamba tunataka mazungumzo na vile vile pia tunataka maandamano. Na maandamano na mazungumzo hayawezi kwenda pamoja. Ni lazima tuchague limoja. Sisi kama Kenya Kwanza tuna imani na mazungumzo na tumesema mazungumzo tuko tayari kuyafanya. When we resume the talks, we want to put it on the table, and this is what we want to do in the last meeting, that we agree talks proceed. But if they insist that they will be demonstrating as we talk, then it defeats the purpose. Absolutely defeats the purpose as far as we are concerned, because these talks were called for because of the ongoing demonstrations that were in the streets. So we will be emphasizing, as talks go on, there must be a suspension, there must be a cancellation of all demonstrations of whatever kind which touch on what we have on the table. That the position we had taken earlier last week remained the position on Friday, it remains the position today. And that position is really a very simple one. That we are committed to resuming talks immediately. They comply with one simple logical demand that we had placed, and that is the withdrawal of the Honorable Adan Kainan from the talks. Since we spoke to you, I know you are all aware that the Registrar of Political Parties subsequently communicated reaffirming the position that the Azimio team had taken, and that is that both the Honorable Adan Kainan and the Honorable Kosing still belong to the Azimio coalition. And therefore, to take a position as our colleagues did, that they are willing to consider withdrawing the Honorable Kainan if we also withdraw the Honorable Kosing is illogical. You cannot take our member and demand that if you remove that member, we also remove another of our own members. That is illogical. And I want the media to correct the impression you created over the weekend. The KK team did not and have not withdrawn the Honorable Adan Kainan up to now. And if anybody has communication that says so, we'd be happy to share. The communication we got, which was issued to the press, was saying that they are willing to consider on two conditions. The first condition, that we also withdraw the Honorable Kosing. And that is not a condition we can consider, for reasons we've already stated to you. But the second condition, which they averred on Friday and they've repeated today, is that they will only resume those talks if the demonstrations are called off. Now, we as a joint bipartisan team have never discussed and have never been mandated to discuss anything about the demonstration. It is not in our place to call them or to call them off. Na tugithie na mbere atongoria a makanitha nao ni moretie mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akorwo agitikira guteaniria mirurungano iria irathie na mbere na ithenya-ini riu etikire kunanira njung'wa na thirikari anigetha gwetha kihonia kia mathina maria makoretwo makirehe. Atongoria aya oho ni mokiriire morutani ma muhunjia Paul Mackenzie makiuga ati ni meguteithania na thirikari ya Kenya hari gutigirira ati ahunjia othe ni makorwo makinyaniirie ikiro. Ria ngwataniro ya Azimio la Umoja ria gutabaniria mirurungano gatagati ka Nairobi niriukirirwo ni atongoria a makanitha makiuga ndiri na kiguni o tiga uthukangia wa indo cia muingi. Guku Nairobi gikundi gia Pastors Mashinani matongoretio ni muikariri giti wao Josephat Njoroge maugite ni hari bata ngwataniro ya Azimio gwetha njira ingĩ cia kwarĩrĩria mateta mao ithenya-inĩ rĩa guthararia biacara o ũndũ ũmwe na thayũ wa mũingĩ. Andũ acio mangĩkorwo mena wendi mwega wao akamerĩngĩ mwĩtĩkire tu munyitane hamwe. Oho nĩ morĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga aregerie mũrũgamo wake na mahekanya mĩario gatagatĩ kao na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia. Andũ manaiga kwĩna maandamano ma thayũ na gũgakorwo kwĩna andũ angĩ mena roho wa kũiya, tondũ no njuge kĩongoci wa upigani wendaiyaga no kũrĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra makoragwo mena nia ya gũthũkia rĩtwa rĩake
mbere. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩa Clergy Accord Movement matongoretio nĩ Julius Maina nĩ makomithĩtie mũhunjia wa morutani mogomu Paul Mackenzie rĩu makĩenda thirikari ĩmũkinyũkĩrie makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. If you find one in the church, come and pick him out. Let him be taken to court and let him really face the force of the law. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuthiĩ na mbere na ikari itũra rĩa Antubetwe Kĩongo gũkũ nĩ imenti ya rũgongo rĩu nĩ matetete na kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na iria ciĩyumĩrĩtie ica ikuhĩ kũrũmĩrĩra wĩici wa mahiũ kuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria mariganĩtie nacio mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Isiolo. Kũringana na Thuria Julie Ncheke, honge cia ũgitĩri nĩ ciragerete thĩinĩ wa wĩra wao ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ rĩrĩa wĩici ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũhanĩka. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki acerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ, aikari makĩenda rĩu thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya. Kwa mundu wa miaka 2 ni zaidi ya watu 10 na kitu wale wamepoteza maisha sababu ya wizi wa ng'ombe. Sasa ile ng'ombe imebaki na ya kiangazi, wakati ya kiangazi hakuna sasa ng'ombe tunabaki nayo sababu kila siku ng'ombe inaenda, kila siku mbuzi inaenda. Na kama wakati hata mheshimiwa aliuawa walikuwa na maafisa wa serikali lakini akauawa akiwa peke yake. Ni kama iangaliwe kabisa sababu ukiangalia hapa Kina na Kulamawe ni kama kuna serikali nyingine mbili katika serikali ya Kenya sababu ukiangalia simu ng'ombe zetu zinaenda ni Kulamawe na Kina. Na Kina iko namna gani? Lazima na hata ofisa serikali wakifuata ng'ombe hawezi pita Kina. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wanafanya hivyo tunawajua na tunawatafuta, tunawafahamu hata ingawa wanatoroka wakiingia msituni, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tumewaingiza katika mkono wa serikali ili wapelekwe kwa sheria na waweze kushtakiwa kwa sababu haya si niaba ya jamii, wamefanya kwa niaba yao. Sisi tumesaidi kama kamati hatuko tayari kwa na wao watu kama hao ambao wanaharibu ujirani mwema yetu. Hapa security imekuwa hapa. Kuna miaka iliyopita hapa watu wetu wameuliwa sana na watu wa Borana hapa chini ambao wameuliwa na njia za kiolela. Tumewa 7 kwa mara moja hapa na watu hao wamekufa ni kuwa hakuna security watu hao wa Borana, lakini sisi hatuwafanyie hivyo. Kitu ingine ya pili, mambo ya security, tunahitaji police station hapa hii Nangare ya patrol ya area Doleli division ndio security iwe sawa. Secondly, naomba sasa kwa sababu Waziri yuko hapa siku ya leo huko chini Lororo, tunaomba tuwekewe station ya GSU ama anti-theft ndio tufunge hiyo corridor na hao watu wasipate njia ya kwenda. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya wonjoria icigo-inĩ imwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere na nĩ kumana na mũrũrũngano wa Azimio ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ icigo-inĩ imwe cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. No na gũkĩhana oro ũguo, mĩhang'o ya ũkui nayo no ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ namba nini ya ngari cia ũkui wa mũingĩ cigĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Bataru wa Mwangi nĩ arahungura matũũra-inĩ matiganĩte o kũrora ũrĩa kũhana, kũmwe nĩ kũhingũre wĩra, kũmwe nĩ kũhinge mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere na njĩra ya kahora. Bataru angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie ũrĩa mũciĩ wa Nairobi wĩikarĩte. Kwamũkĩra na njĩra njega o rĩngĩ na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ Nairobi na harĩa andũ gamĩte nĩ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Harambe Avenue na barabara ya Parliament Road, na haha ndagĩka kana ta ndagĩka 30 hĩtũku nĩho hakiuma na maũndũ marĩa makĩhanĩka atĩ ũrĩa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate Stuart Mazayo hamwe na senator wa county ya Nairobi Edwin Sifuna makĩnyitanĩrire na senator
uria kiwekanye ta Enoch Wambua magikorwo makihamurithio ni maabitha a borithi. Ririkana mendekithia-ini ma mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga marari ati ni agakorwo agikinyia mateta make mandikitwo kuri wabici ya president iria rikiri barabara-ini ino ya Harambe Avenue iria ikiri mita nini kuma haria ngirugamite, na mendekithia macio makihana ta magwitwaragwo ni aya atatu Enoch Wambua na Sifuna Udumwe na Stuart Mazayo magitwika ni tao magwitwaraga mendekithia macio no na matinakirekwo magikinye kihingo-ini kia wabici cia president kana thiini wa wabici ya mutongoria wa bururi kamwira magikinyete hau maabitha borithi magikorwo magikiingirira na niguo ikorwo ni marakiugite ati mururungano uyu kana mirurungano eno ndigitikirite kiwatho. Maabitha borithi magikorwo magikimanyagania na kwitukira riera ria kuruta maithori, na undu ucio ni undu wagikorwo ugikieheria kana ugikieheria ndugamano igi o yothe tondu atongoria ya na rumiriri o anini aria makiuma nao riria marikia kurwo na riera ria kuruta maithori no gukiuma makiuma magikierekera kundu kungi na matirakioneka hakuhi na haha kwa ihinda riri. Koguo no turagitanya hihi tutikikana ni magugicoka na kiuria kiria kinene ni kana mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uri uragikoretwo kana uri ugikoretwo agitongoria mirurungano eno nya ugikorwo akinyita itemi riake ria ugikorwo agikinyia mateta maya kuri wabici ya president we mwenyewe kana da ugikorwo agika uguo. Ugirora mwena wakwa wa umotho karia ni gukiona maabitha borithi makiri kuona njira nene, koguo ni magikoretwo magigikinyia guku gukiheana ugitiri mahinda kwa wekire maabitha borithi ukauma gitutu giki kia maabitha borithi ugathie gitutu giki kia maabitha borithi. Koguo ona gugikorwo ati mundu kana muteti ni agikorwo akima haha ukigera gugithii na njira hotho nginyagia wabici ya president ugakioneka tari undu gugikorwo urikirio na urito waguo. Koguo no turageterera gukiona mutongoria wa kiama kia ODM ni agukorwo akihingia maundu maria araugire ni agukorwo akihingia umuthi, ni agukorwo agitwara marua maria arirani ni agukorwo agigitwara. Omwe wamo ari macio magugitwara wabici ya president na ni anakiugite ati no aguthie nginyagia wabici cia kamiti ya ithurano na miaka ya IEBC iri ikiri thiini wa wabici iria ya Anniversary Towers. Ningi no arakiugite ni agugikorwo agigitwara kundu kungi gugitiganite. Uguo turageterera kuona kana niwe ugutwara mendekithia kana mateta make kana agukihuthira o abunge na masenators kana atongoria angi thiini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja toria hihi masenators Enoch Wambua na Edwin Sifuna Udumwe na Stuart Mazayo maugikite ndagika nini hituku. No ugitiri ni unyitithitio kana ni ugacirithitio muno thiini wa county ino ya Nairobi makiria gatagati ga county ino gatagati ka mucio munene wa Nairobi kana ira tugitaga CBD. Ugitiri ukire kuona njira nene maabitha borithi makiri kona ciothe ungirona na barabara ino ya Parliament Road kana barabara-ini ya abunge ni maragikorwo magikimirira muno tondu gukiri ono hotekeku ati abunge kana atongoria aria makiegemanagira na mwena wa mwahu wa Azimio la Umoja no makiume guku thiini wa abunge na magigithie mwena uria makuhota ugiconsidera ati kuma abunge nginyagia wabici ya president kana wabici ya munini wa president ikirio mita nini kuma cikaro-ini cia abunge. Koguo no tugithie na mbere na kumurikaga tukionaga uria maundu magikihana na ndagika nini hituku ni tugithiete mwena wa Ngong Road na twagitariria ati gukiuma na mutino uria ukiuma kuo wa ngari imwe ya ukui wa muingi gukorwo gigicinwo na turakimenyithia ati thiini wa barabara iria kinyita Southern Bypass na kuo kwarikia gugikorwo gigicinwo rori imwe ya ukui wa mirigo na ni tugukorwo tugikinya hau o ndagika citarikiri coho. Njokie mwarokori kuria wa gicimo. Thegio Bataru ni undu wa guthie na mbere ugitumenyithagia uria gatagati ka mucii munene wa Nairobi ukihana koguo gutire na maundu maingi angikorwo ni uma na shughuli ndirona ta gukorwo na maundu maingi na ni ndauma ha guthie kuria ranji gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Tuthie na mbere twambe tuthie kuria mwena wa gicua-ini na kuria muhunjia Paul Mackenzie riu ni arekereirio ni igoti ria Malindi ni thutha wa ndagika nini acoka ningi aikio ngono na ni maabitha a borithi a ruhonge rwa uthuthuria na riu ni atanyitwo gukorwo agikinywo igoti-ini rinene ria Shanzu kaunti-ini ya Mombatha na niguo gwitika thitango iria imugumeire. Mucirithania wa igoti riri Ivy Wasike no oreganire na ihoya ria mwena wa thitango gukorwo makienda Mackenzie athie na mbere na kuhingirwo gwa kahinda kangi ga thikũ 90 gwa kahinda gaka Mackenzie aikitio ngono hamwe na athiriti yake a hakuhi ana na aria makuruhanitio na ikuo cia andu makiria maigana rimwe ria 10 mutito-ini wa Shakahora kaunti-ini ya Kilifi. Which lapsed today. The prosecution ought to have moved the court appropriately and therefore the orders given against them having lapsed on 24th of April, the same having also not been extended, any subsequent rearrests renders this court factors official. It therefore cannot give any further orders in regard to the
and 10th suspect. With regard to the first and 7th suspects, the orders have lapsed and this file can now be closed. Court cannot in its capacity give an order for anticipatory bail as there is no formal application to hold the suspects before this court, and as it is, anticipatory bail is the echelon of the High Court. Suspects will be rearrested once they leave these premises. This court cannot preempt the same and grant bail as prayed by counsel. Application for bail can be made before the specialized court once they are arraigned, or counsel can move the High Court appropriately for anticipatory bail. In this regard, this miscellaneous file is therefore closed, and in regard to these miscellaneous files, the suspects are at liberty unless they are again otherwise lawfully held. Tuthie na mbere na gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu wa Kang'ata nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na gwaka ũndũ ũmwe na gũthondeka werũ mathibitarĩ matũũra-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani ũrĩa hau kabere mũingĩ ũtaramũkagĩra na njĩra ya raithi. Kang'ata arĩtio hingo ya kũhingũra thibitarĩ mwerũ wa Karurumo na ningĩ kũrĩa mwena wa Kangema na kũrĩa ningĩ itũũra rĩrĩ gũtararĩ kwagĩa na thibitarĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ aratarĩria. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Karurumo wadi-inĩ ya Kanya-inĩ Kangema, mũingĩ na atongoria mokĩte gwĩkĩra ũira kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ. Kũringana na MCA wa gũkũ Grace Nduta, kuma ndemi na mathathi gũtirĩ kwagĩa thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aikari mathiĩ kilomita makĩria 8 gwetha ũrigitani. Over the years, kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi, andũ a Karurumo matirĩ makorwo na thibitarĩ, and one incident is one hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe atwarirwo thibitarĩ na ngari ya macani, nĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩtua itua hĩndĩ ĩrĩa ngaingĩra gĩtĩ kĩa MCA nĩ ngari na county government na nĩ ngoka na ndĩmathondekere thibitarĩ. Aikari matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marakoretwo nakĩo gũkũ magĩtũgĩria thirikari ya county nĩ kũmakĩra thibitarĩ na kũrehe ndawa na arigitani. Andũ a gũkũ marathiaga kũnene magathiĩ ici kilomita 7 kana tuthu kilomita 7 kana kĩrure kilomita 8 na gũkũ nĩ kũndũ kwa mbura nĩ andũ aingĩ manakua magĩtwarwo thibitarĩ. Athuri aya akũrũ mũrona haha nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra ndawa cia gũthondeka mathĩna macio tondũ macini ciĩ haha, ndawa nĩ ciũkĩte. Gavana Irungu Kang'ata augĩte thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani na kũrĩa mathiĩte na mbere na gwaka thibitarĩ njerũ na kũhe ũthiũ mwerũ iria cirakoretwo kuo. Rĩu tũgũkũ macinani rĩu andũ nĩ magĩa facility ĩno, ngwĩciria andũ a Karurumo nginya andũ a kuma mũrĩmo wa Icici nginya hakuhĩ Kĩrure rĩu mũndũ angĩaga thĩna na oke nginya haha otorĩa tuma itherero kũrĩa twĩtaga Makũyũ. Ĩyo nĩ njĩra ĩronania program ĩyo nĩ ĩrahota gũtũma maendeleo makinye kila mahali. Rĩu mũingĩ ũgĩtarwo gũthiaga thibitarĩ kaingĩ kũrorwo kana mena mĩrimũ mbere ya ĩkũrũire mĩĩrĩ-inĩ. Nĩ tũrarehire macini cia gũthima mĩrimũ ya cukari, kũrorwo mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo gĩgũthĩnia. Koguo no encourage andũ a gũkũ makorwo makĩhũthĩra facility ĩno, makorwo magĩũka mũndũ aigua ũru agoka agethimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge. Tuthie na mbere na borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra njũragano ya mwanake ũmwe na ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire hakuhĩ na mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Rũkũbũ. Kũrerĩkana atĩ mwanake ũyũ harakoretwo orĩte gwa kahinda ga thikũ 4, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari a mwena ũyũ na wagagu kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Kamanda wa borithi wa Kabete ũrĩa ũĩkaine ta Joseph Mũriko nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akĩranĩra nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha kũng'ethanĩra na kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maragagia mũingĩ. Amejikuja na akawa amefugwa kichwa, amefugwa sigo na miguu. Biletu ni simu ikuje iangaliwe vile itafanywa na serikali. Kama ni kuwekwa mawe ama kile kitaweza kuwekwa hapo ndio tusaidike tuone kama hii maneno kama itaisha.
mwenye kutolewa anajulikana na kila mtu wengi wako hapa. Kulikuwa kumeanaunsiwa kuna mtu alipotea. Kwa hivyo hata sikushtuka sana juu nilikuwa nimesikia hiyo ripoti ya mtu amepotea. Sasa mimi nilitoka pale nikamwambia ngojea niende nikaite wengine tuone ndio wahakikisha waone kama ni ukweli vile tunavyoona. Wali watusaidie na mataa na barabara hapa kuna pahali pabaya zaidi. Kuna kichaka. Hata ukipitia hapa usiku unasikia uoga. Kumekuwa na insecurity mingi, hata mchana watu wanaimbiwa simu. Kuna siku hata mimi nimekimbishwa hapa usiku, but niliweza tu kujiokoa. Njia yetu ni hii na uwezi teremka pale chini ukiwa peke yako. Kwa hivyo ni lazima ugojee mtu mteremke naye. Kama sio hivyo, hata kuna msichana pale alidugwa na chupa. Akaibiwa simu na pesa. Haya, tukima hau, thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũthamiria munyi kuma nyanjara-inĩ cia mũingĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ ya kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩyo yũĩkaine ta conservancy. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka Penaina Malonza, na ũrĩa ugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri wa nyamũ ici na iria cikoragwo ũgwati-inĩ wa kũhuka kumana na ũguĩmi wa hĩa ciacio. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake mũgũnda-inĩ wa nyamũ wa Lewa, minista wa ũgendi na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka Penaina Malonza augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia kũramata munyi na gũcigitĩra kumana na guĩmi ya hĩa ciacio ũndũ ũmwe na ũnyihu wa nyeki rĩrĩa kwaga mbura ya kũigana. We are a country that now, and I think Olpajeta is just not very far away from here. We are a country that is now nursing the last northern white rhino. We have two of them, daughters, they can't reproduce themselves. And we are here looking at extinction happening right before our eyes. Malonza ũrĩa ũrarĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Sylvia Museia na arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rũu nĩ orĩtie arũgamĩrĩri mĩgũnda ĩyo kũgacĩrithia ũgitĩri wa nyamũ ici. We cannot afford to lose our wildlife through drought and climate change, and again we lose them in the hands of conservancies. No. And I was very happy when he said he's going to do a committal letter. I said I'm so happy now another branch of government is in it. So this thing will work very well. Okaida-inĩ kau Malonza nĩ acakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia nyamũ gũtharĩkĩra andũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kuongerereka kwa mbeca iria andũ magĩrĩire kũrĩhwo arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩno nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 6. Rĩu akĩũria nyiti itemi manyitanĩre kũrĩhaga ngarama ici rĩrĩa andũ matharĩkĩrwo. When we are doing the carbon credit, we are very happy. When we are receiving the tourists in the conservancies, very happy. But when an elephant from those conservancies trumps on somebody, you leave it to me. Today we have to tell each other the hard facts. Isn't it? County government, are you there? You're soon going to have the reserves. We're going to have a share on this human wildlife. Kũringana na watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge, mũndũ angĩũragwo nĩ nyamũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ciringi milioni 5 na angĩte kĩĩgao gĩothe kĩa mwĩrĩ agĩrĩire nĩ kũrĩhwo ciringi milioni 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Mũrũ wa Kameme TV no tuthiĩte na mbere wega na nĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, mũthenya wa maandamano thutha wa gũcokereria na nĩ thutha wa Azimio na Kenya Kwanza kwaga kũiguithanĩria nĩ njĩra irĩkũ mangĩgĩkorwo makĩhũthĩra nĩgetha kũnina ndũgamano iria cikoretwo ho. Rĩu Kenya Kwanza kana Azimio makiuga no megũthiĩ na mbere na mũrũngano ĩno. Ndiũĩ kana nĩ tũkuona mbica cia kũmwe gwa gũkũ Nairobi, icigo-inĩ imwe cia gũkũ Nairobi, kũu nĩ mwena wa Mathare. Nĩ ũrakĩona mbica cia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, tũtirĩ tũrona ndũgamano nene ũguo, koguo mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kĩrĩ na thayũ kwa ndagĩka ĩno. Nĩguo mbica cia taũni ya Mathare cikĩhana. Gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ta ũrĩa andĩki aitũ
ro ndomwe na timu itu iragithie na mbere na guturehera na gutigirira ati ni meguturehera ndeto ici ciothe tukimenya uria maundu maya magiikarite. Raila Odinga gukinyeria riu ndari areyumiria na kuragituika ati ni egukorwo akiyumiria nigetha makinyitanire na arumiriri yake makorwo magithie na mbere na mirurungano ya muthenya wa umuthi thutha wao kungatheria cikaro cia kamiti ya hamwe iria iriga guthondekwo makiuga ati matira mendekithia mao matiramurikwo na njira iria yagiriire na Kenya Kwanza onao ni makauga ati Azimio matibatie gukorwo makiherera miario ino.
Egalo mwiroreri wa Kameme TV toguo rakiona bica iria uramukira ni bica cia emwe kwa emwe cia muthafara wa ngwataniro ya Azimio, muthafara uria wambiriria gicigo-ini kia Lavington kuria botu yothe ya Azimio na gutuika tutire turekira mukonde kana Raila Odinga akiri thiini wa muthafara uyu no kwa ndagika ino ni tui atongoria matiganite aria magitongoragia ngwataniro no mari muthafara-ini uyu uria turumanirire naguo kuma mwena wa Lavington kuria megwambite gugicemania no nituragikwa Raila Odinga akiri gatagati ka ngari tukirumanirire nacio no hari aria mari muthafara-ini uyu ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna na Senator wa Kitui Enoch Wambua gatagati ka atongoria angi no ririkane butu ya atongoria ya matongoretio ni Senator Edwin Sifuna nimekwambite ukinya kana nimekwambite gutwara mateta mao kiria kiretwo petition nimekugeretie gutwara petition haria Harambee House wabici-ini ya president na makoro magikiharaganio na riera ria kuruta maithori thocio magicoka guka giikaro-ini giki nigo magikio ni mebutu yothe na riu kwa ndagika ino kurigana na bica iria uramukira imwe kwa imwe twi gicigo-ini gia Kangemi tugikiumira barabara-ini ya Waiyakiwe niguo muthafara uyu wikiambiriria thabari ya gukorwo githii imwe kwa imwe ginyagia mucii-ini wa Nairobi na nima muthafara uyu ni wakorwo gikiumira ta uria urakiamukira bica icio na uririkane borithi o kuma kiroko magikoretwo magikihandite kana nimekukoretwo mehandite thiini wa barabara ino kugiriria hihi kiambiriria kia mirurungano ino no ririkane mirurungano ino ni mikirire mukana kwa ndagika ino tutituracemania na borithi othe magikorwo magikigiriria mururungano uyu ta uria twanakiona hau kabere ni amu giki ni kimwe gia gicigo kiria gikoragwo na arumiriri ngwataniro ya Azimio na njira nene na ndacuthiriria ngona ndirona mbutu cia borithi ikigeria gukirugamia muthafara uyu ni kuga tuma haha tugukorwo tukierekera imwe kwa imwe ginyagia mucii wa Nairobi tiga hihi magicenjia mutaratara wa uria hihi muthafara uyu gukorwo gikirumirira kwa ndagika ino mwiroreri tugicigo-ini gia Kangemi tugikiumira barabara-ini ya Waiyakiwe iki ari kimwe gia kiraniro ati nimegukorwo magikinya thiini wa mucii munene wa Nairobi niguo makorwo magithii wabici-ini itiganite cia thirikari iria ni hamwe na wabici ya kigina kana treasury magikienda gutwara mateta mege maine na kuongerereka kwa garama ya muturire undu umwe na gutwara mateta wabici-ini ya IBC niguo makorwo magikie neana mateta mao megie githurano kia mwaka muthiru thutha ucio makorwo magikierekera imwe kwa imwe ginyagia wabici ya president Harambee House na uguo ndakumenyithia ati undu tangaja muthafara uyu riu ni urikitie gukinya no kaumira rami-ini ino ya Waiyakiwe uguo ni kuga riu nimegukorwo magikierekera hihi mucii wa Nairobi no gutuika tugikirite mukonde no taguo rakiona tukurumanira naguo gikuririkania ati hihi ngwataniro ino ni irakoretwo ikiuga ati na thengia ya gwikirirwo mukana matigukorwo magikirumirira mukana ucio ni amu mawite o abatara rutha gukorwo magikirumirira gicunjĩ gia gatiba kia 37 kiria gitikiritie mundu wothe gukorwo agikirurungana akiuga ati oni maetikitio ni watho thengia ya kamanda wa borithi wa Nairobi bunge gukorwo gikiuga ati mirurungano ni mikirire mukana iya gikiuga ni kwagire na uthukangia muingi wa indo thiini wa mirurungano iria twakorirwo tugikiona hau kabere na riu hati undu tanganja ngari ici uguo ragiciona ino ni daraca-ini ya Kangemi na riu haha ni mani cigukorwo igikierekera imwe kwa imwe ginyagia mucii wa Nairobi gatagati ka mucii wa Nairobi niguo makorwo magikinyaniria uge wao wati no ginyagia magikinye gatagati ka mucii wa Nairobi ta uria maragibangite ririkana President William Ruto muthenya wa ira githia gukungwira mambura ma aruti a wira ni akorwo akiuga ati ndekuhe mweke uthukangia wa indo na akorwo gikiuga ati mirurungano ino ndiragikorwo gikirongoreria kiria makoretwo magikiuga akorwo agikiuria ngwataniro ya Azimio ikorwo magikiunanira njung'wa mugaru na gukorwo ati ni marakirurungana akorwo akiuga ati mutarata uria wambiriirio wa kugia na miyori thiini wa bunge niguo batie gukirumirirwo no hihi ngwataniro ya Azimio ni ironeka ta ireganite
na uge uyu na ndirona mbutu cia borithi ire kando na magakioneka matire na uhuru na muthafara uyu uri ukiumanite hamwe na atwarithia boda boda kehokaya ni arumiriri ya ngwataniro ya Azimio ni amu makiambaniriri na muthafara uyu kuma mwena wa Lavington mayo kama kioranaga na ari angi mwena wa Kawangware muthiite uguo imwe kwa imwe nginyagia Kameme na riu kwa ndagika ino ndirona atwi hakuhi na wabici ya Communication Authority igukierekera mucii wa Nairobi kana no makinya manini ni amu iki ni gicigo kia obunge kia Westlands na kuma haha atiri undu ungi otiga githie mucii wa Nairobi turakihoka kana twagikwa hihi uge wa ira wa president mahota gukorwo magikigiria gukorwo magikigira mucii wa Nairobi no nginyagia riu tutikionete undu kana muhinga o wothe ugikirirwo muthafara uyu wa ngwataniro ya Azimio na guririkanie ati muthafara kana mururungano ino ni rakoretwo gikirikana hihi kana mwena wa thirikari gukorwo ikiuga mirurungano ino ndirarumirira kana magakiuga uthukangia wa indo hihi ti umwe wa maria magikenda gukorwo magikiona ni amu kuringana na mateta maria Azimio igitemanĩtie arĩ hamwe na thogora wa mũtũrĩre gukienda gĩthurano kĩa mwaka wa mũthiru gĩthũrimwo gatagatĩ ka mangĩ nĩ mamwe ma maria thirikari irauga hihi no makorwo magĩgĩtuithanio thĩinĩ wa mbunge harĩ kamĩtĩ ĩrĩa yakorirwo ĩgĩthondekwo no mibango yothe ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroneka ta ĩkũharagana kana ta ĩharaganĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ amu ciikaro iria ciakĩrĩ itabanio itigũkorwo igĩtabanio ũguo arĩ kuga mirurungano ino ta uria Raila Odinga akorwo gikianirira muthenya wa Juma ari thĩinĩ wa kana kiharo-inĩ kia gĩa Kamukunji gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kibra kana ni akorwo uma bũrũri-inĩ kana akorwo uma bũrũri-inĩ ma Kiarabu akorirwo akiuga atĩ ona kũngĩkinya mwena wa thirikari ndũgũtigithĩria kũgũra ambunge makiria haha kirongoreria mubunge wa Eldas Adan Keynan uria uri wagithurirwo ni mwena wa thirikari akirugamirire mwena wa Kenya Kwanza kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya ũiguano ũndũ mwena mubunge wa Pokot South David Kosing gakiuga atĩ we ndaratambura gukorwo atĩ ciama ciao nĩ ikoretwo kana ũkĩũmbe nĩ makoretwo makĩgĩa kana mubunge Adan Keynan akorirwo agĩgĩthamĩra mwena wa Kenya Kwanza gakiuga we ararumirira mutaratara uria thĩinĩ wa wabici ya mũtongoria kana wabici ya mwandĩkithia wa ciama agakiuga Jubilee ĩrĩ thĩinĩ wa kana ĩrĩ rungu rwa Azimio One Kenya na kĩama gĩa Kenya Union Party kĩrĩ rungu rwa Kenya rwa Azimio ona gĩtuĩka kĩama gĩkĩ nĩ gĩakĩgĩire na ũiguano na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩu magakorwo magĩkiuga atĩ kana mutugo uyu wa kuthamathama ciama ni umwe wa agenda iria magĩkĩenda ciathĩrĩrio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya ũiguano no mũgarũ na hi matanya mao magakiuga tiguo kũrathiĩ na ndagĩka-inĩ ĩno mwĩroreri rĩu nĩ hĩndĩ twanyita barabara kana twĩ roundabout na James Gĩcũrũ haha nĩ Westlands rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe hakuhĩ na Safaricom rĩu tũgĩkĩerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ wa Nairobi ngĩkĩona mũthafara ũyũ no ũthiĩte na mbũtũ cia borithi iria tũragĩkĩona gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara tutionete igĩkorwo igĩgĩthararia hihi mũthafara gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi na ndacũthĩrĩria ngona nĩ kũrĩ na ahũri biacara marathiĩ na mbere na biacara ciao na gũtuĩka ngari cia ũkui itirĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ o ũndũ ũmwe na ngari cia mũingĩ nĩ hihi magĩkũa gukorwo magĩkĩhĩngĩcĩka kana gukorwo magĩkĩharaganio hihi nĩ mũthafara ũyũ ta ũrĩa hihi twanakorwo tũkĩona makorwo mbica ĩno ĩgakĩonania atĩ nĩ Akenya amwe nĩ makorwo magĩkĩhinga mawĩra mao magĩgĩkwa hihi kwaya gũkorwo gũkĩhĩtana no taguo ndakũmenyithia kũrĩ ona arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mawĩra mao nĩ amu nĩ tũrakĩona mawĩra mamwe mahingũre thĩinĩ wa bara ĩno ona gũtuĩka ti mawĩra maingĩ ta ũrĩa tũgĩkĩonaga na kuma o rũcinĩ mũgarũ na hihi ũrĩa kana kaingĩ na kaingĩ ũrĩa gũkorwo gĩũka mũciĩ wa Nairobi gũtiuma na jamu ũguo rĩ kuga nĩ kũgĩire na hihi gũkorwo magĩgĩtigĩra gũkorwo magĩũka thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi no kwa ndagĩka ĩno rĩu twĩ hakuhĩ na kana twĩ gĩcigo-inĩ kĩa Westlands rĩu twerekeire ĩmwe kwa ĩmwe haha nĩ Safaricom tũgĩkĩerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia rĩu tũtirĩ tũrona mũthafara ũyũ ũgĩtharario na kwa ndagĩka ĩno ngari cia ũkui nĩ ĩmwe kwa ĩmwe na tũgakĩona
boda boda iria kana arumiriri ngwatanĩro ya Azimio nĩo magĩkiumagaritie mũthabara ũyũ gukorwo gĩkĩ nĩ mbica ĩmwe ya kuonania ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkararĩtie uge wa President William Ruto gukorwo akiuga atĩ ndegwĩtĩkĩria mĩrũrũngano thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi kana mĩrũrũngano yana ta ĩngĩrũgamia mĩhang'o ya o mũthenya ya mũingĩ nĩ amu nginyagia rĩu tũtikĩonete borithi magĩkorwo magĩkĩrũgamia ta ũrĩa twanakĩona na rĩu no tũrakuhĩrĩria nĩ amu rĩu tũrorete gĩcigo-inĩ kĩa kana thitĩnji ya Westlands guo rĩu nĩ kuga rĩu no makinya manini tukorwo tũgĩkĩingĩra mũciĩ wa Nairobi kana ĩno nĩ Waiyakiwe mwĩroreri taguo ũrakĩrũmanĩrĩra na ithuĩ tũgĩkĩerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ wa Nairobi mũthabara wa Azimio taguo ndakũmenyithia ũkĩambĩrĩria mĩhang'o ya ũmũthĩ gĩkĩona ici nĩ cirorete thaa 8 ũkiuga mĩhang'o rĩu nĩ ta hĩndĩ yambĩrĩria na hihi kũrĩ we ũkĩrĩ mũciĩ wa Nairobi no wega gũkĩhũga na gũtuĩka ndikĩonete gũkĩgĩa na kana njũkanĩro o ciothe gatagatĩ ka arũmĩrĩri na mbũtũ cia ũgitĩri no ndacũthĩrĩria ndĩrona rĩu ngari cia borithi nĩ irĩkĩtie gwĩkinyia hakuhĩ na toto ya Westlands na nĩ ngari ikũhinga 6 Land Cruiser iria ciakorwo igĩkĩhinga barabara hakuhĩ na toto na makorwo magĩcenjia makĩingĩrĩra na gũkũ Sari Center ũguo nĩ kuga rĩu nĩ kũroneka ta gũkũgĩa na mũguthũrano gatagatĩ ka mũthabara ũyũ na mbũtũ cia borithi iria ciakorwo nacio igĩcenjia magĩkĩingĩra nĩguo makorwo magĩcemania hihi hakuhĩ na harĩa hihi na ndacuthia ngeciria hihi harĩa ngari mũthabara ũyũ wa Azimio ũngĩkiumĩrĩra nĩ harĩa museum nacio borithi nĩ ndona nĩ ciacenjia ruti ciakĩrũmĩrĩra barabara ĩyo Waiyakiwe toko hihi maya gũkorwo magĩgĩtũngana ũguo nĩ kuga borithi nĩ mehotorete gũtigĩrĩra mũthabara ũyũ ndũnaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi na rĩu twĩ gatagatĩ ka kana rĩu tũrorete rĩu twĩtarĩ tũthiĩte hihi mũthabara ũyũ ũkĩgeria gwĩthara kumana na borithi arĩa makorwo magĩkĩhinga huha barabara harĩa toto Westlands na nĩ ũroneka mũthabara ũyũ ndũtigithĩirie nĩ amu arũmĩrĩri na ngari no igĩthiĩte hihi magĩkĩgeria kũhĩtana na borithi matigakorwo magĩcemania kana mĩrũrũngano ĩno taguo ndakũmenyithia nĩ ĩrakoretwo ĩgĩkĩrĩrwo mũkana gũkorwo gĩkĩingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi no ũmũthĩ nĩ kũrakĩoneka mũgarũ na hau kabere kuma mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩrie kuma rĩrĩa yambire kũrũgamio ũmũthĩ mũthabara ũyũ nĩ tarĩ guo wakorwo ũgĩkinyanĩria matua ma gũkorwo gũkuhĩrĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ amu kwa ndagĩka ĩno twĩ gũkũ gatagatĩ ka Westlands tukĩerekeire mwena rĩu kona ta twerekeire mwena wa Parklands ngĩciria no tukĩrũmanĩrĩire nao tũgũkorwo tũgĩkinyithia mwĩroreri harĩa tũkĩrĩ no ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ borithi nĩ makorwo magĩkĩrũgamia mũthabara ũcio harĩa toto Westlands nĩguo ndũgakorwo gĩkĩingĩra na barabara ya Waiyakiwe nao magĩkorwo magĩkiunĩra mwena ũyũ wa Westlands thĩinĩ magĩetha riumĩrĩro rĩu makorwo magĩkinya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ngũririkania mũthabara ũyũ harĩa atongoria arĩa amwe makĩrĩ haha ĩna mbunge ĩna maseneta na seneta ĩno Kwambua ĩna Edwin Sifuna ĩna mũtongoria wa harĩa nini thĩinĩ wa mbunge ya Senate Stewart Mazayo gatagatĩ ka aingĩ ona gũtuĩka tũtikĩrĩ tũramenya kana Raila Odinga akĩrĩ thĩinĩ wa imwe cia ngari ici no hihi tũgagĩkwo akĩrĩ o nĩ amu ndakĩrĩ arakiumĩra kwa ndagĩka ĩno tukĩrĩ gatagatĩ ka Westlands kũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkiũrĩra nĩguo magĩgĩethe riumĩrĩro rĩa gũkorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa CBD cio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe cia mũthabara wa Azimio One Kenya na ndagĩka-inĩ ĩno ndigwĩciria hihi nĩ makĩmenyete mekumĩrĩra ha
ni amu kuringana na uria ndona borithi makihika ngari ikuhinga 8 Land Cruiser borithi magithaite ona gutio matigokorwo magiikia matinakorwo maikia tia gas no ni methaite gukorwo hi magiking'ethanira na arumiriri gwata atongoria a ngwataniro ya Azimio. Raila Odinga kuma acokereria niugite maundu matigaine na akorwo agikiuga yuna kanitha ni urakorwo gitaura uru mirurungano eno na haha agakorwo iking'ethera president William Ruto akimwira ati ukorwo akirugamia mirurungano eno ni ta ukorwo agiking'ethera gicunji kia 37 gia gatiba kiria giheanite wiyathi ukorwo makirurungana wadai eno twi barabara-ini ya Muthithi Road ino ni barabara ya Muthithi Road guku ni Westlands. Barabara ino yumagirira haria Museum na ni gatagati ka Westlands na no tuthiite ririkana borithi ni makorwo magikihiuka narua gukorwo magikihingiriria muthabara uyu mwena uria ungi tukiwekana makimetereire haria Museum no ni haraoneka tari guo tugithie tukirumanagirira muthabara uyu na taguo ndakumenyithia riu twi barabara-ini ya Muthithi Road. Ino barabara ni imwe ya barabara iria ciguku gatagati ka Westlands na barabara ino yumagirira haria Museum. Uguo ni kuga kugikinya ni hekugia na mungithaniro gatagati ka borithi wi mucii wa Nairobi yubatie gukorwo gikihuga na thutha wakwa ndirona borithi ona makiri thutha witu riu ni ta kuhitiririo andu hamwe ni amu Land Cruiser cigana ona ire na mbutu cia borithi ikiri thutha witu. Uguo ni kuga muthabara uyu wahota gukorwo gikiaga gukorwo magikingira mucii wa Nairobi ni amu magikorwo kwina amwe makiri thutha na amwe makiri mbere ni haroneka ta hekurituha thutha wakwa ndiraigua ngari cigana ona ngagiciona ni ngari ikuhinga 5 cie thutha witu iria igiturumireire na haha ni tugibatara ona ithuĩ gukorwo tugikihuga ni amu ni andu maroneka ni makihitite gukorwo magikirugamia muthabara uyu gukorwo gikingira thiini wa mucii wa Nairobi. Ririkana barabara ino ni ya Muthithi Road na barabara ino yumagirira haria Museum na mbere muthabara no uragithie no thutha ngari Land Cruiser cia borithi cikuhinga 5 ni giukite ire na mbutu cia borithi iria cigithaite ni makorwo magikenyerania na muthabara uyu no mbere no tuthiite no turumanire na muthabara uyu. Ririkana kuingira mucii wa Nairobi Commander Adamson Bugei araugite ucio ni undu utwe kuhanika no kwa ndagika ino riu turete gukorwo tugikinyita barabara ya kiwio ringi niguo korwo tugikirumanira na muthabara uyu na atwarithia boda boda aria marakioneka tari arumiriri Azimio no makirumanira na muthabara uyu makioneka no aikio nao makigeria kinyitana na ngari ici narikia mohoro nao mario muthabara-ini uyu no kwa ndagika ino taguo ndakumenyithia mwiroreri thutha witu ni mbutu cia borithi iria igiteng'eranitie na muthabara uyu mbere na thutha. Kwa ndagika ino ndona ta tucenjirie ruti riu twi thibitari-ini wa Aga Khan ino ni barabara riu ya Limuru Road itamamba gucenjia ruti ni amu riu barabara ya twanyita ni ya Limuru Road kuma Aga Khan Hospital tukierekeire na Limuru Road twerekeire turerekera mwena wa
Freno gwihoka yumirire mwena wa Rwaka na runio twanyita hado twi ha City Market. City Park Market ni hotori muthafara uyu uthiete ona mbere gukorwo ina authority no makigete magakirumanira naguo uria tugiukite. Mudori ino ni farfara ya Rimuru Road tokorwo tugikiumirira hari Aga Khan Hospital thwagwicejia ruti niamu hari akwina museum egumanyithitio hamwe na mbutu ingi cia borithi iria ciuma ihige no riu ni kuga muthafara uyu ni ta wacenjia rukorwo gikingira mucini mune wa Nairobi niamu riu tunyitite farfara ya Rimuru Road emwe kwa emwe tuikurukite ikana butu ya Azimio ni kugeretie gukorwo magitwara petition iria marakenda kuhanda kuri wabici tiganite cia thirikari matongoretio ni Senator Edwin Sifuna ino Kwambua makorwo magikineana makorwo magikiharaganio ni borithi na tear gas no ginyagia riu thutha wakwa ni ngari ni tisairongerereka ngwiciria riu ciurete ngari mugwanja Land Cruiser cia borithi igitwaranite na muthafara uyu wa Azimio na dakine no ndirona tatukuhiriirie Karura Forest ino ni farafara ya Rimuru Road na mihango farafara-ini ino ni kuri na farafara irako na gikiona ruo na ngari cia ukuyo ndomwe na cia muingine ciamba ciarugama reni-ini imwe niguo muthafara uyu wataforithi magikorwo magitengerania thutha witu uguo ni kuga riu itanya ria ukorwo magikingira thiini wa CBD ni taria ba aria haragana kwa ihinda ta uria makoretwo magikiuga no nginyagia makaigira CBD no riu ndona twerekera gwiciria farafara ino kuria ingikiumirira no yumirire mwena wa Rwaka ino ni farafara ya Rimuru Road thutha wa gutitimurana kuma haria Westlands Service Center riuriro riumore riria Rimuru Road ne bisha cia emwe kwa emwe riu twi hakuhi na ubarothi wa utoshia borithi no ithiete na mbere kurumanira na muthafara uyu ikiakitie matawa ngari ici muthemba wa Land Cruiser gitara ndirona ni ngari ithathatu iria igitengeranitie na muthafara uyu na riu thutha wa gukinya haha ekwitwo na wa Karura guona twaingira na Muthaiga riu twaingira na Muthaiga tutinaikuruka turi barabara-ini ya Rimuru Road no riu thutha wa kwiyuna riu ni imwe kwa imwe nginyagia Muthaiga na Muthaiga gwiciria riu haha ningi ni gucoka barabara-ini ya Thika Road tondu noho turi gikiumirira na borithi no magiukite na ndirona ngari imwe ya borithi igikigita ni ahota gukorwo kiremererwo hihi gukirugamia muthafara ucio no riu twi barabara ya Muthaiga no ni Muthaiga lane muthafara uyu ukigeria hihi uria gukorwo wikingira thiini wa CBD ukihingia uge wa wati no ginyagia matware mateta mao kuri wabici ya IBC wabici ya Treasury na kuri president wabici yake Harambee House. Hii mateta maya ni mariko mateta maya ni megie thogora wa muturire kana ya iguru ya muturire kiuga ati thirikari ni iremetwo gukorwo ikiguithia mathogora ma mahuthiro ma o muthenya kumakiuga ni mugaru na kiria meranire na iguru wa uguo makiuga haria ona gatigio thiini wa githurano kia mwaka muthiru akorwo magikiuga ati no nginyagia servers iguru niguo mekire wira
ati nĩ mane mahotirwo no magĩthiĩ na mbere kuga no nginyagia sava ĩhingũrwo. Rikane ĩno nĩ ĩmwe ya ndereti ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra nayo mũno, makiuga atĩ gĩthurano nĩ gĩathirire na o matiranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩkĩhingũra sava. Na mwĩroreri tũrĩ o thĩinĩ wa barabara ya Muthaiga gũgĩũka na barabara ya Limuru Road rĩu twĩ Muthaiga na itanya nĩ gũkĩingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na mbũtũ cia ũgitĩri. Ngari ithathatũ iria ikĩnyiranĩtie na mũthabara ũyũ no ikĩrũmanĩrĩire na ithuĩ na kwa ndagĩka ĩno taguo ndakũmenyithia no nĩ barabara ya Muthaiga. Na tũgĩthiĩ na mbere na mateta marĩa Azimio ĩtemanĩtie ũhoro wĩgiĩ thama ya ciama, nĩ taguo ũronekire hihi ta ũrakorirwo ũgĩkĩharagania itanya rĩa mĩario, nĩ amu nĩ augire we ũhoro wĩgiĩ ateti amwe gũthama ngwatanĩro, mũbango ũrĩa akoretwo akiuga atĩ hihi nĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩgũra amwe ya mbunge mwena magakorwo magĩkĩgũrwo kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio, nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mamũrakarĩtie, akorwo akiuga atĩ ona ĩno ĩrarĩ agenda ya ĩmwe marĩa marabatiĩ ĩmwe ya agenda iria irabatiĩ ciarĩrĩrio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya ũiguano, no magakiuga mĩario ĩno ndĩngĩgĩthiĩ na mbere agenda ĩrĩa ĩtagĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio na hihi kĩũndũ kĩrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũkorwo magĩgĩcana na barabara ya Muthaiga nĩ hinge harĩa mbere. Rĩu ningĩ nĩ twacenjia ruti harĩa riumĩrĩro rĩa barabara ya Muthaiga nĩ hinge, rĩu nĩ ta gũcoka barabara-inĩ ya Kiambu Road tugerete gũkũ Muthaiga Golf Club ĩmwe kwa ĩmwe. Barabara ĩno harĩa ĩgĩcokeria no ĩtũcokirie Kiambu Road, nĩ amu harĩa riumĩrĩro-inĩ rĩa Muthaiga nĩ hena ngari ya borithi ĩrĩa ĩkoragwo ĩna barricade ĩkĩrĩtwo na ĩgakĩrũgamio hau. Nĩ kuga ngari ndĩngĩrũga na ndĩngiuma o tiga yeheririo, na thutha witũ rĩu ona ngari ici nĩ ciambĩrĩirie kũhũra silent ikĩrũmanĩra na mũthabara ũyũ, no mũthabara ũyũ nĩ ũroneka ndũratigithĩria, nĩ amu rĩu twĩ Mua Park Road tuthiĩte gũkũ nĩ Muthaiga na hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩno barabara handũ harĩa ĩngĩgĩtumĩrĩria no Kiambu Road. Na borithi arĩa makĩrĩ mbere na thutha magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩkĩrũmanĩrĩra mategũtigithĩria, no atongoria Azimio arĩa makĩrĩ mũthabara-inĩ ũyũ nao magagĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtitimũrana thĩinĩ wa barabara itiganĩte kwa ndagĩka ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa Muthaiga. Ririkania atĩ kũrĩ na mũkana wa gũkorwo magĩkĩingĩra CBD, no nĩ haroneka ta ngwatanĩro ya Azimio ĩrũmĩte kĩnina. Rĩu nĩ ndĩrona rĩmwe nĩ twatiga Muthaiga Golf Club nĩguo tũkorwo tũgĩkinyita barabara ya Kiambu Road. Hihi no igeria rĩa gũkorwo magĩkĩingĩra barabara-inĩ ya Thika Road nĩguo makĩerekera ĩmwe kwa ĩmwe kwa nginya CBD, no ona mũgarũ na gũkorwo magĩkĩambata na Kiambu Road. Rĩu ningĩ tũhana twacoka na Kiambu, ĩno nĩ barabara ya Kiambu Road kwa ndagĩka ĩno. Mbica iria ũrakorwo ũkĩamũkĩra mũtitimũrano wa borithi, andĩki a mohoro na mũthabara wa Azimio magĩthiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra kwa ndagĩka ĩno twĩ wabici-inĩ cia DCI. Rĩu nĩho tũrĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũthabara wa Azimio ndũnakorwo ũkĩingĩra taũni, wakorwo ũkĩnyita barabara ĩno ya Kiambu Road, na barabara ĩno no ĩgĩkumĩrĩirie thĩinĩ wa Kiambu town kana ũkinyite ũkĩhana ta ũragĩcoka na mwena ũyũ ũngĩ wa barabara ya gũkĩerekera Ruiru.
kwa ndagika ĩno mũthabara ũyũ nĩ wacenjia ruti rĩu ningĩ twĩ barabara-inĩ ya Kiambu Road tũgĩcoka na Kiambu. Borithi matiratigithanĩria mũthabara mokĩte nĩ amu nĩ megũkĩhingĩte harĩa Mũthaiga harĩa ngwatanĩro ĩno ĩgwĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkiumĩrĩra no nginyagia rĩu ngari cia ũkui nĩ ironeka nĩ ta nĩ nini mũno kũringana na ũrĩa tũkĩ barabara ĩno ya Kiambu Road ĩkoragwo na rĩu ona mĩhang'o ngwatanĩro ya Azimio nĩ ironeka ndĩtigithĩirie na borithi onao nĩ maroneka matitigithĩirie makĩrĩ na tear gas mĩũthĩ na indo itiganĩte magĩkĩgeria ndĩrona no marakĩra atwarithia boda boda mehere bara na ithuĩ tukĩrĩ haha kwa haha na mũthabara ũyũ wa Azimio. Nĩ ũndũ ta nganja mwĩroreri ici nĩ mbica iria ũrakĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiaga na mbere na kũrũmanĩra ngwatanĩro ya Azimio nginyagia rĩu hatirĩ mũtongoria ũrĩa ũrarĩria mũingĩ kuma kũrĩa tũgĩkĩambĩrĩirie thabarĩ ĩno Lavington, Kawangware, Kangemi, koguo Westlands rĩu twĩ Kiambu Road na mũgarũ na matanya atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩambata macoke mũciĩ wa Nairobi ũndũ ũcio ndũnakorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio borithi no ithiĩte na mbere na rĩu nĩ haroneka ta hena ngari igĩrĩ ciahota ciakĩria mahinya ngona hena amwe makorwo magĩkĩgayũkana atongoria amwe makorwo magĩkĩgayũkana makinyĩte barabara kũingĩra Runda arĩa gĩtũkĩrio barabara-inĩ ya Kiambu Road kwa ndagĩka ĩno nĩ mũtitimo na rĩu wa borithi na rĩu ngari ici nĩ ironeka nĩ ikuhĩrĩirie mũno na nĩ marageria igeria rĩao nĩ gũkorwo magĩkĩrũgamia mĩhang'o yothe ya gũkorwo atĩ ũkui nĩ ũrakorwo ũgĩtharara thĩinĩ wa barabara ĩno na nĩ meharĩirie gũkorwo magĩkinyanĩria ũndũ ũyũ no na ithuĩ no tũrakĩrũmanĩrĩra na mũthabara ũyũ na rĩu borithi nĩ maroneka hena amwe maraikia tear gas na magakorwo magĩikĩria mũingĩ. We uchunga huyu ni kama anataka kutuweni chunga sana na rĩu tear gas makorwo magĩikia tear gas na nĩ ta mũthabara ũyũ wakorwo rĩu kĩgayũkana nĩ amu ngari imwe cia atongoria ciakorwo igĩkĩingĩra barabara ya gũcoka na Runda na ndagĩka-inĩ ĩno rĩu borithi nĩ hĩndĩ maraikia tear gas cha kumfuata huyu unaona ana tear gas kwetu usifuate. Aya nĩ mwandĩki witũ Mohoro wa Ndung'u na aragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mũthabara wa ngari cia Azimio ũrĩa rĩu thaa ici werekeire kũrĩa mwena wa Kiambu Road makĩgeria gwetha mweke wa kũingĩra gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩrũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ ya borithi na borithi nĩ makĩgitĩire mũciĩ wa Nairobi. Ũririkane gũkũ nĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩkuo magiragio na njĩra nene gũkorwo makĩingĩra no njĩra tu maretha ya kũingĩra
gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩgetha mĩrũrũngano yao ĩgĩthiĩ na mbere na ndagĩka o yothe. Raila Odinga ndarĩ areyumĩria na nĩ aragĩtanywo gũkorwo akĩyumĩria ndagĩka o yothe, ndoĩkaine ekwĩyumĩria mwena ũrĩkũ kana gĩcigo kĩrĩkũ gĩa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ maandamano marĩa marambĩte kũrũgama kwa ihinda no thutha wa kwaga kũiguithanĩria ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩga gũthondekwo na nĩgetha makorwo makĩiguithania, Azimio marakiuga nĩ megũcoka thĩinĩ wa maandamano maya na nĩkĩo macokereirie mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra ndeto icio, no kwa ndagĩka ĩno tũkwamba gũkinyia hau. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũgũikara tũgĩkũrehagĩra ũrĩa maũndũ magĩikarĩte ũhoro wĩgiĩ maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra karavisheni ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No menya thĩna nĩ ũmwe.